Ũngĩkorwo nĩ tũrona ũrĩa bũrũri ũthiĩte na mbere mwena-inĩ wa matũũra na andũ aingĩ amwe magacoka na mũciĩ na makambĩrĩria kũruta mawĩra manene manene tondũ mũndũ nĩ egũtua nĩ egwaka kwao ethe ndirisha o kũu kwao na mũcinĩrĩri ekũu. Mbeca icio cingĩongererwo no tuone ũhoro mũnene mũno wa ũthii na mbere wa kĩrĩa wa counties na county governments. Koguo hau nĩ hakoragwo hena thĩna ũrĩa mũnene mũno tondũ ũngĩaga mbia o nawe wĩ mũndũ binafsi ndũngĩaga kũhunyũka. No kũrĩ andũ makorwo makiuga kaunti ici nĩ nyingĩ mũno twagĩrĩirwo reduce. Hau nĩ haritũ tondũ we kwanyu no wĩtĩkĩre kũ-reduce mũtuĩkae mũrĩathagwo kuma kũndũ kũnene. Thirikari ya matũũra nĩ njega mũno tondũ nĩ ĩkuhĩrĩirie andũ na nokĩo twagĩire na devolution. Na ũhoro wa ma gũtirĩ hĩndĩ kũngĩakinyire harĩa tũrĩ kũngĩkorwo maũndũ mothe matuagĩrwo Nairobi. Koguo hau nĩ ndĩrona hena ũritũ mũno kuga hanyihio. No hihi thĩinĩ wa kaunti rĩ no gũtuo ward imwe no citukanio kana constituencies no ũcio nĩ ũndũ andũ a Kenya megũtua cira. Ũhoro wĩgiĩ pending bills na nĩ gakũriganĩire rĩ thĩinĩ wa Kirinyaga mũhũranaga nacio atĩa? Ũrĩa twĩkĩte Kirinyaga nĩ gũ-prioritize kuma ĩrĩa ngũrũ nginya ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Na gĩthĩna kĩu gĩũkaga nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩkaga accounting. Mwaka ũgĩthiĩ gũthira twakorwo tũtirĩhĩte ĩyo ĩgatuĩka tũtirĩkĩtie ĩgatuĩka pending bill. Na rĩmwe nĩ project ĩrĩa yathiĩ na mbere ya mĩaka ĩtatũ mwaka ũmwe wathira ĩgatuĩka cigathiĩ ciambatanĩrĩirie. Ingĩ nĩ gĩthĩna kĩrĩa kĩarĩ ho mbere atĩ kwĩna mũndũ ũroka gwĩtia marĩhi na ndũĩ kana nĩ arutire wĩra ũcio. Na ũngĩrĩha we nĩwe ũgathiĩ kuga warĩhaga nĩkĩ na nĩ kũronekire ũhoro ũyũ ti wa ma. Kwa wa mbere warĩ kũgayania iria disputed itaramenyeka nĩ cia kĩ na iria legitimate. Rĩu kwĩna process ya gũthiĩ tũrĩkĩtie ũguo na tũtigĩtie hanene. Ngwĩciria tũgĩkinya next year tũgũkorwo tũrĩkĩtie pending bills ciothe. Kirinyaga nginya cia governor ũrĩa warĩ kuo nũguo iria legitimate. Okay. Thank you. Ndĩrenda maybe no mũcemanio wa rũciũ rĩ tũkĩinĩkĩrĩria rĩ nĩkĩ tũra expect kumana naguo tondũ tarĩu okorwo governors mũno makĩria atumia othe nĩ magacemania Kirinyaga the aim mũno makĩria na nĩkĩ tũra expect mone kuma kuo kana matũrehere nĩ tondũ mũcemanio mũnene mũno makĩria. Ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ gũteithania meciria makinye kuo na mone ũrĩa gavana wa igũrũ akoretwo agĩka mĩaka ĩno mũgwanja. Koguo ti siasa? Ti siasa. No nĩ kuonania wĩra ũrĩa wagĩrĩire kũrutwo. Koguo wĩna kĩndũ gĩa kuonania gĩtararĩ ho tũgakorwo tũgĩthiũrũrũka Kirinyaga hakuhĩ yothe tuone arĩmi na nĩ arĩmi aingĩ mũno mateithĩkĩte a mĩcere a njũkĩ na ũkĩ a avocado na tomatoes na thamaki na ona nginya mbũri cia iria. Othe na tũraria ũhoro wa andũ matanyihĩire 10,000 othe mahutĩtio nĩ maũndũ marĩkũ maya merũ. Rĩu koguo nĩ magakorwo makĩonio macoke mathiĩ mathibitarĩ-inĩ mone thibitarĩ ũrĩa ciakĩtwo na harĩa irĩ, macoke mone clinics, macoke mone processing plants, macoke mone dairy na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo nĩ ũhoro mũnene kũrĩ ithuĩ Kirinyaga gũkorwo tũra host governor acio mũgwanja na kĩrĩa mũndũ akauma nakĩo nĩ ngerekano ũrĩa kwao mũgeni wothe eyoria gwitũ nĩ kũhana ũũ nĩ kũreka ũũ kana mwĩkĩte ũũ atĩa tondũ team yothe ya governor nĩ ĩgakorwo ĩkuo gũcokia ciũria iria cingĩkorwo cikĩũrio na gũkorwo magĩtarĩria ũrĩa hahana o handũ. Koguo kĩrĩa andũ megũkua nĩ Kirinyaga tũhotete gwĩka atĩa ũũ. No ũtongoria gũtirĩ hĩndĩ waga siasa tondũ o mũndũ kwĩna arĩa mamũrorete kwĩna arĩa maramũhũra kwĩna arĩa marenda gwĩka atĩa kũmũkinyĩrĩria. Basically mũthenya wa rũciũ nĩ ũhoro wĩgiĩ development tour ũrĩa governor ahotete gwĩka na arĩa angĩ magĩthome nake. Ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro ya governor na MCAs tondũ ũndũ ta ũyũ tu ateno nĩ very important tondũ mũgathire maybe ward to ward tondũ njema wakorwo mũgĩthiũrũrũka ikoretwo ihana atĩa? Nĩ ikoretwo njega mũno makĩria kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa thutha-inĩ tondũ governor nĩ aikaraga thĩ na MCAs a Kirinyaga na makarĩrĩria maũndũ marĩa mabataire o ward.
then magatua cira bills iria mekuhitukia na policies iria mekurumirira cia kuhingia maundu macio ko ni gukoretwo kwina cooperation ya bata muno na njega. Koguo ti kumaikia mondo aca ni wira. Thank you. Ona turi oro hau ri muno makiri tukirora gavana wa iguru ta mutongoria umwe wa Kiriba ndeto ici ikoretwo igithie na mbere cia siasa ya deputy na munene wake na ikahutia andu aingi muno ambunge a gicigo gia gatagati ka bururi. Gavana ni akoretwo akikio muno kuria thiini na akerekana ni akoretwo ari na umenyo wa maundu maria makoretwo magithie na mbere. Taru mucemanio wega kuria Nyahururu ni uraigua andu makiaria makaugwa na gavana ni amenyaga mucemanio ucio ni urathie na mbere. He mucemanio ungi wega gukorwo ugithio na haha Murang'a ni MCAs na tukigwa ati ona gavana ni wari athie address andu acio no ndacokire ndakinyirie. Ndingi confirm ati uguo ni ma ati ni agirwo ku address andu akiaga gwikinyia. No wi mutongoria wa bururi uyu especially wina giturwa ta kia gavana anu iguru ndungiaga gukorwo ukimenya uria kurathi andu no megukinyiria uhoro. No kuga ati ni araikio hau ri gwiciria akoragwo akigwetwo ni undu wa wira anaruta. Niwe wari devolution minister wa mbere bururi uyu na wira ucio ndwari muhuthu tondu wari wa guthie kuonana na andu kumera uria magirirwo gukorwo mena government ihana ya national na kwambiria wira ucio kweria mavingaga riu ukoya aria matara kuvinga ukamonereria aria nona ni marathi na mbere uyu nake akaingira wira wa kihinda kinene muritu na kou ni acokire agika undu mwega to hau niho uhoro wa Huduma Center waumire. Then no ucio ni arutite wira finance na nguriganirwo hanini hau ni arutite wira treasury na kou agitiga IFMIS. Ni acoka oka riu Kirinyaga atuika governor na guku maundu maria aratiga megutura mariagirwo miaka iria ibere ni ciana na jiaro cia citu. Koguo ni andu makimurwa ni monaga ni mundu wina umenyo na ni mundu wina history ya gutiga kindu kuhanda mbegu na eno hoti wa gwiciria. No riu kihinda-ini giki ni wira warie tuhingirie andu a Kirinyaga uria mareka atia uria marenda. Urona interest ni urona tena interest yothe na maundu macio marathi na mbere ndungia gukorwo tumenye president ni ahutete koiga atiriri twarora ri ona ithu no twicirie tondu gavana ingi mundu wa muthuri ya mutumia ri ona ithu no twicirie moving forward li mundu aya oko president ni muthuri mutumia akorwo ari we deputy. Iyo ni proposal itari njuru. Na president augire ati maria na Rigathi na maiguane hau mbere kiama kia UDA igacagura wakorwo president ni muthuri deputy atuike mutumia wakorwo president ni mutumia deputy atuike muthuri na kiuga uguo niguo makaririria ka niguo mageka atia makahingia. Koguo gukirorwo kungikorwo ni gukahana uguo ri onake ritwa riake ni gakorwo riki iguru wa metha ria kurorwo kana niwe wagirire kana no. No riu thina uria wiho ndeka ino ri ni githina giki kiumirite na githina giki gitiri o hau iguru ki gwitu Mount Kenya. Riu gatuika either wi mwena uyu kana wi mwena uria gutiri na uhoro wa andu macokanie meciria mamenye wega ni atia. Na Mount Kenya tuhanite muiritu uria waciaritwo muthaka muno itura wi njarumi ni maitho ma njao njuire ya kimira. No ni undu wa uthaka ucio wake ri na kwendo ni andu ao ri maida magathie mundu wa mwariria akaregana nake acoka agatigwo mundu agathie ageka atia akahikio ngi tondu uyu ni arema. Riu akura ri agakorwo ni agite ki ona murori kana mundu ureka atia uramwenda. Ndrona ta turathie kuhana uguo tondu wa inegene riria twina rio na uhoro wa gucindanira mahinya na ite na gutire giti kia mundu. Uhoro uria wi bata ni andu macokanie ndundu mauge ni undu wa njiarwa citu ni atia wega tukuheana bururi na ni ithu twihokeirwo
hau niho twagirirwo gwika atia gukorwo tugiciria na of course makiri na itemina die kana ni makoretwo maybe makigeria kuhoreria barere kuretwo kana maybe weta governor na atongoria angi governors angi na ki ona undu no magayukanite okay nuna ta makoretwo makigeria kuhoreria kana ni kuongerera mwaki kwina andu aingi muno mararia na aria mararia matirakorwo makiaria wega hatiri bata wa kuruma munene wa bururi iyo ndiratuteithia kana kumwira wako ni mundu rume angeke atia riu ni ihitia na kwi bata kuhoreria maundu niguo andu mecirie tondu gukugia hindi ya bara kana gutengerania kana mwaki gutiri mundu uhotaga kugira kire kibata na ni ho turi riu andu ni magirirwo mahorere meyuri ni ate turenda no turenda tutongorie na turenda tutongorie tuhana atia tondu muthe haria turi no tutigwo nja wa thirikari noguo tutingienda ona hanini ko no nginya andu mecirie uhoro ucio kwi rimwe gutuikaga atiriri kana githungu mauga ndugate mwana ugiita mai ma kumuthambia na hau niho turi tutigate mwana tugiita mai ma kumuthambia thank you muno makiria muthuriti Gikonyo ni twacokia ngatho na ndenda gukunegereria kanya ga kwariria eroreri itu na aikari Kirinyaga on officially wita mutari wa governor no gitwende no twite igongona ukihithira camera one ni wega muno athikiriria na ndirenda kumwira rucio muthenya wa rucio toguo muigua twina igongona inene ria magavana G7 atumia aria macagurirwo gavana o kuria maumite magiuka Kirinyaga kuona wira uria sister yao Anne Mubi wa iguru akoretwo akiruta miaka 7 mihituku na magiuka kuona uria ahotete kubanga wira ucio na mamenye niki kimuteithitie uhoro uri ungi ni kunyitana na atumia aria angi aitura na kuma bururi to ni magoka mareigi kumonia uria magirire gukorwo magietha ite cio tongoria tondu mena uhoti ota wa mundu uria ungi wa gutongorania na kuruta wira ucio undu uria ungi munene ni guteithia atumia o haria marikorwo mari guthi na mbere kwambatira utongoria-ini wether no arimi hau hanyu kana ni abururi o mundu wothe wenda gutuika MCA kana MP kana ona governor mutumia ni eguka one andu mamuhana na mararuta wira ucio wega koguo ni ndamu welcome muke rucio kwa wingi mwikinyie Kirinyaga ni mugatuguo ni governor Anne Mubi wa iguru na andu ake othe officers a thirikari ya Kirinyaga na MCAs na arata aria magagikorwo mekuo thank you no wirire gutungata rungu rwa governor wa iguru no wirire acha ndigirira ni akoretwo mutongoria mwega muno na ni athikagiriria na ni oragia haha urona kuhana atia na ni acokaga agatua decision ya uria arenda gwika koguo ni hakoretwo hena urutani mwingi muno kuruta wira nake kana kumurutira wira tondu ni ukoragwo ugithoma uria akoretwo agika na ungithikiriria ni oe thirikari wega tondu akurire thirikari thank you no gwetha tucire ringi na ndigwa ari mukari muno no igwa kwa describe mwiritu muthaka ina maitho ma njao hau kwanza wake thank you muno asante thank you nitoro mahinda macira guka kwarinira hamwe na ithuĩ na nĩ tũgũbatara maita maingĩ na nĩgetha tukaria horo igie county tukaria nginya horo igie national government nĩ tondũ nginya advisors a thirikari makoretwo magĩtetio mũno makĩria maybe ona gũkũrĩ kaũndũ mangĩkĩoya na tũgagĩteithania tũrĩ ithuothe na tũgagĩthoma makĩria asante sana thank you nĩ wega mũno Mwega muno tumana muthuri witwo Steve Gikonyo na urene mutari wa governor Anne Mubi wa iguru kuma kaunti ya Kirinyaga na hau niho tugukorwo tugitirihira mena kigomoro kinene muno makire muthenya wa rucio thiini wa kaunti ya Kirinyaga governor wa iguru akihost governors aingĩ muno makire atumia G7 aria mehokeirwo utongoria wa county na atongoria ikiro itiganite ni magakorwo magikinyio kou na ni tugakorwo tukirumira ndeto ino nginya maybe uria magakorwo magithie na mbere na gugikorwo magikionio maundu maria governor ahotete gukorwo agikinyaniria kwa hinda riria akoretwo akiri utongoria-ini ndenda gukinya u nigetha noni oyerere mwaro
ngwira gutire githĩnjio ta thĩnja na kĩmenyo mwenda tũraga na nigetha nake agĩtũthĩnjĩre tũmenye nĩ kĩĩ gĩkĩ agĩtũharĩrĩria ngwĩraga ciganĩire macako nĩ kweheranĩra tigacieheria itingĩiganĩire okay na nĩ agũkũhe mbeca kũhĩtũkĩra *317# gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 wĩkĩre ũcagũre box ĩmwe nĩ tondũ nĩ 5 na nĩ ũkorwo kĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa 500 nĩ *317# gatagatĩ ga ciringi 79